True. Ala kuigana. Egwo ndo kinyita muhiki utuike twira aku no akumuhuraga. Na ciugo cia kanua. Kumwiraga ndangiona mwene, kumwiraga ndi tuhu, kumwiraga ndageteithia, kumwiraga ndagatuika onake. Wanyita. Ukimwiraga hana mbari ciao. Hindi ya mundu cio maica mange mangituika ndi magira katari. Na let me tell you one thing, kwi njamba nyingi muno cia nerira. By the way, tondu ona Ngai nake ni ateithagia. Tondu ni kuri njamba nacio ikoragwo ci hingo, na igatuika obstacle thiini wa miturire ya atumia aya. Hindi atumia matuika ati ni mateo ni tumundu tutu ri. Ugakora mundu ucio araigire kabiacara nyama kimareke ngure karahiti take. Uigua awa uria metagwo atia awaki ni makiuga ati niko kararia. Nwanyita kabiacara araigire ati magira indo ni matiragira caina riu maragira hake. Nwanyita tondu ni aronire na ti andu cio thimwitaga sponsor. Acha ni mbeca aroire ici cietagwo cia kiria cia Uwezo Fund na iria ingi cioyagwo. Mutumia ucio mirango yake gekatia ikahinguka. Riu arume acio ni makona thina muno hindi atumia acio matuika ni mateithika. Na ni kora igwa Joshua wa mama ake mwira atiriri ni tondu we wanjiraga ndingiona no wako mumunya ri ndingiona ri ona nginya ndingiona wa hagire ukaweke atia hagi ni we no kukumure ukionaga ona kizi we utie kindu kiruta wonete muhingi wa ateithia kimumunyo hau ukionaga kwanza acokaga korwo na jambe ukona jambe ni ire korwo na ndamu ipo itawa ndani ipo kanyamu keho kabataga iguru kagikurukaga ukona mundu ucio aramukisi kanyamu kau ni karabataga gikurukaga na matarameria kapata iguru kagikoa kindu karaumagaria eri ewe wamuteire ukimwikagia ciugo ukimuthecaga na matharau ni andu igana tuonete tugathie tugaikara handu cikaro ici cikaragwo mundu agakwira nie ndinginyua haha siwezi kunywa hapa ukamwira kwa nini akaigua kwira ndora muikira to turana nake ria tonya kamuria uriku ningi urekira na gikari weri we akaumagario ni mathai maguru akaimagario ni mathai maguru muhiki wake ri ela gikari kata kingiaria onage ungikite kiwa na akorwo no kanini enako ri riu no kega they how and you are walking yes you followed that guy who killed his brother in the Bible known as Cain and the curse of him you would be loitering through the world you are still loitering when your women are driving because you toraga wewe kihingo kuri andu acio ni wega by the way kumenya atiri mundu ni mwana wene nikitia kumwira ciugo cia kumuturithia ati ciugo cia hinya cia kumuturithia ndukikira tunini twagwitirira ndonatigo nae no tiga muthie icio deep brother umenyage rucio ni rwa Ngai ohota gwikora wikarite thi na thani na giciko ukiria ciugo ro icio the words that you threw cia gucokereire ugaikara thi handu ni gwika atia ni guciria uraciria ni hekwenda andu memenyerere brother wirore muno tondu atari wono ko ni uratenyina wa ngari tia ukimute ningi tari kindu gitari kioneka thiini wa your life acha ni tondu wa riri what goes around comes around ni moja damu hagiri mundu ajiganirie mundu akinjira atiri what goes around boomerang acoka mugacemania nake umukore handu urenda uteithio na nowe tu ungiothoraici uteithio we na githia ndiakwete karogoro kangi by the way njirigite kuigua huko mitandao-ini mundu andikitwo muthuri andikitwo ni muriu na ndaramenya oi maita matikwenda mundu uramenyitira na hekwenda hahutha tiga kuhura mundu muno ati to ni muratigana ukimwiraga ati anga ni murwaru ukimwira ugakora we niwe murwaru we ario sawa na ndanyua onake akocojo ukaigua ni aragia twana we ukimutiga wa mwiraga na you see by the way he maundu mamakagia muno tari mama ko brandi atumia ati ni thata cia thire cia ikurukire na hindi guthie kwa ndagitari muri mwathi na riu ukamwiraga atiri ati ni uria ndiui uria ndari nake mbere ni ageire kana wanyita we kuma okagwa kwa nduru wagia kana we ati kiu nikio gituri kirora uga mute na mutire mwathi guthi mukumenyeke kana we ni ukoragwo na thina ona tiga riu hau kau uraiga wagite muthio muthimo ona tigaku ani ugakora ni kanjamba ya tegithi uturaga wite yaga nako no yara mwina ukimwiraga ati hekaro twatwa ende oi nie kas ukimwiguithagia ciugo cia kumuturithia piu ugacoka mareke ngwire muthenya uria mugatigana ni muthenya uria mugatigana
ona ndangeni na mĩeri 6 ona mĩeri 6 yake kata na rĩu agaikara tu arĩ ũteitia arĩ etereire na gagĩũke rĩu ũcoke ũkĩhĩtũkĩra harĩa Zimmerman rĩ harĩa Mirema rĩ ũkamona arũgamĩte ũkĩambata atiki gwa Kariũki gwa mũndũ ũgwĩtwo Kamau rĩ au atiki rĩ ũkona mũndũ enyitĩte ũguo mahĩndĩ na ndecomokete Ino ũrĩa ũngĩkorwo rĩu ndĩrona tarĩ mũndũ ahana no niĩ ndiatigĩte ahana ũguo nake agakuoera guoko ũguo agakuonereria nda aikarĩte hau stage agacoka by the way akagĩrwo nĩ Uber we ũkaingĩra na Ziggy agĩthiĩ clinic agakwĩre gata slow down tuliza body waja ni mdogo tuliza todo au wewe ndakwĩra what goes around boomerang wewe Joyce wa mama na nĩ rwĩmbo rwega niĩ njiguaga rwĩ rwega mũno kũmwĩra nĩwe Sikwende ciothe wanjĩraga rĩu orewĩrorere icio wanjĩraga ũkĩnjĩra ndirĩ mwene ndirĩ kiro to Joyce ndakĩrĩ ambĩrĩtwo ũũ no wikie kamwe twĩrĩ twama ũramenyo mũndũ ndũgĩtigwo ningĩ ndahenwo rĩu ũkĩmwĩra rĩu rĩngĩ onethe na ngakĩigua na ngakĩmenya this is it ũgagĩcoka rĩu gakĩmwĩra rĩu reke cikĩũmborane nĩgetha rĩrĩ ũngĩkamũkora hau hetagwo Mirema arũgamĩte rĩ nenayo rĩ ndũkerira atĩ kwambia kũmwĩra atĩ no amwĩra anga ciathire ciaikũrũkire aca ũcoke rĩu wĩcirie atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ mwagena ũcio no wone nayo rĩ ũgeciria ũcoke kũrĩa kwa ũrĩa wateire wĩna kana ũreta nĩ gaku gĩtiguo waikara thĩ rĩu thaa ici wakarora wega rĩ ũkona na gakahana kamando wakĩo ipio ũkarorete wega Ogona mama akatigakwa kanini watũraga kanĩ gaku kana nĩ hokora nĩ gate sura yaku ona gatioete nginya ya nyina ũgageta mũkirĩte nako hau rĩ ũgakamũnja rũcuĩrĩ gakauga ũkarũikia wareti-inĩ ana gũthiĩ ka DNA Yule takitari mũrata waku ĩka nyamũ icio akwĩra DNA nĩ 15,000 kama ni sawa ũrĩhĩtie na ithuĩ kamwĩra nĩ sawa yes and then it comes out and you believe Saitani circumcised It's not a boy. Satan is not a boy. Satan is not a boy. Ule wagekira oainuka nginya nyina kai gaka gathaka gatawe haha nĩ maiyũ wanjire ũgakira ũguo and then you decide to go and do the measurements and the doctor ask you for your power yes the power of man. Yeah, don't this he gives you a magazine and tell you go hide there and come with it. You go your neck bent. I'll give it a magazine. Yes, and you come with it and you put it under a microscope. And he tells you, oh my God, there are only 4. The rest are dead. Nyamũ icio ciĩtagwo fertility kĩrĩa hospitals. Yes. Wathiĩ kũu nyamũ icio ciĩtagwo fertility hospital. Ndagĩtarĩ akwĩra kĩrĩa hinya waku wa ũndũrũme akawĩigĩrĩra microscope-inĩ. Arora akona we hinya ũrĩa wĩnaguo. Wĩna hinya power 4 tũnyamũ tũna nĩtuo tũroneka twĩ muoyo na tũtirĩ na hinya wa kũigana. Ataira mũtumia ũrĩa warĩ waku mũrega ũkĩmwĩraga kĩmũrumaga na hau ũkĩmwĩra ndangĩgĩa mwana. Saa hiyo unaelekanga nyumbani, unafika nyumbani unapata baba na mama yako. Unawekelea mikono hapa juu. Mama kulia nike morio. Nanyo na Nairobi.
Mwajaria mukitehe thina ndure nyaririkaga. Ake ngoire. Ugitiga na mundu. Tiara nake ureke athie. Wacemania nake kono nginya athie. Tiga kumuthaica na ciugo. Muricemania nake akwire riu ri. Riu hagi ni ndiramuhe oguo. Kisi ni weno ngomuhe ukionaga. Ndia kamwe kisi atari akuhe. Oya mehinda macio muratura nake. Yes. Ukarwa mundu rumbe ucio oete kaguru iguru uguo na guku thutha. Ni uria mumunyito. Adame para ikuruka milioni. Ai. Oi, agaturuta wira. Agatufanya kazi. Okugo ko gitiga mundu ri. Mutige na thayo. Ona ko ndo wikia tugo ndwagike riu ningi tu. Toritu twakumutheca atatangiriganirwo. Ona he mundu aiga hapo mmeongea wangu alinitupa juu nimezaa watoto wanne. Yes. Adhuri. Ndio kwa hivyo kayo anaiga na sasa yeye ndiye amekaa maisha mbaya. Kwani akata raisi. Ogiga tole nyina wangari ukiraraja. Yes. Na nyina wangari ukimuigata. Ndangiraraja. Kwajo hau brot igire hau ri. Okorwo na irio raro. Yes. Ora ukigukono ne heho. Sawa. Etiga dakika 20 na inyanya ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingine ngetwo Mamsaimo. Nina ningetwo Kata atukihomuka.